Wamwarĩria ona Kanitha-inĩ wa ACK Ol Kalou nĩkuo gĩkundi kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade 10 kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ macemanĩtie na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩrĩa kĩramatuga na indo cia mahũthĩra ma thukuru ũndũ ũmwe na kũheo motaro ma kũrũnga mĩtugo. One of the major concerns I've been having nĩ ũhoro wa mental health ya ciana citũ. Nĩ tũrenda tũkaria mũno ũhoro wa ciana citũ tondũ tũkoretwo na aingĩ mũno mareruta muoyo nĩ ũndũ wa struggles iria cirĩ mĩciĩ-inĩ. Koguo nĩ tũramarĩria mũno tũkamera meyũmĩrĩrie, rũciũ rwao nĩ rũgũkorwo rũrĩ tofauti na matigakue maũndũ macio ngoro-inĩ ciao, no mamenye Ngai nĩ akũmaririkana na makorwo marĩ andũ a kwĩyaria. Wanjirũ Wachira ũrĩa ũtongoretie gĩkundi gĩkĩ nĩ augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa bata amu aingĩ marakoretwo magũmĩirwo nĩ ũingĩ wa meciria nĩ ũndũ matirarĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ona tũkĩmĩkaga sure ciana ici nĩ irathoma, no mũhaka tũ make sure nĩ tũrahota gũci direct na kũmatara. Through my foundation I do a lot of mentorship ya ciana citũ iria cirathi join secondary schools tondũ kũu nĩkuo kwĩna a lot of challenges. Ciana igakoragwo ciĩna mĩtugo ĩtagĩrĩire, koguo ona tũkĩmateithagia no mũhaka tũmarĩrie nĩgetha marũngĩrĩrie maũndũ marĩa marahĩtana na nĩgetha tũkorwo na rũciũ rwega rwao. Aciari nĩ makenereire mĩhang'o ĩno kũrĩa maugĩte matirarĩ na mwĩhoko ciana ciao nĩ igũthoma. Nĩoka kũnyitĩrĩra ciana iria iraremetwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thukuru, na arĩkia kũmatara mũthenya ũcio wa ũmũthĩ, na arĩkia kũmahe indo iria megũthiĩ nacio cukuru. Tũgakiuga Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ nĩ arĩkia gũteithĩrĩria constituency itũ ya Ol Kalou. In fact, ciana nĩ cikoretwo cigĩcokia nyingĩ tondũ ona kũrĩ amwe matarĩ maingĩra kinya cukuru. No nĩ gũkena ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Honorable Wanjirũ Wachira gwĩciria ũhoro wa ciana citũ, na tũgakena tũrĩ aciari tondũ ciana ici nĩ ikũroka gũthiĩ cukuru. Ona harĩ amwe me haha matiraingĩrĩte cukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na wagi wa indo cia gũthiĩ cukuru. Mahinyĩrĩirie thirikari kũnyitĩrĩra gĩthomo wega amu ona thengia wa president gwathana arutwo mathiĩ thukuru matarĩ mbeca, aingĩ ao nĩ macokithirio mĩciĩ-inĩ. Twaga kwaria nĩkĩo tũranyitwo nĩ depression na angĩ makeruta muoyo, na particularly ciana ici mũrona itarĩ iraingĩra cukuru tondũ enrollment ya junior senior secondary school ya twatwarire ciana 13 wiki ya 13 na ũmenye aya rĩu nĩ mweri 27 na matirĩ maraingĩra cukuru. Koguo ici nĩ ciana ciĩna stress na nĩ ciana ikwenda kũrorwo mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.